670-220 0700-670-220 warie na shiko kana 0700-667-922 0700-667-922 Farmhold Ventures Limited, Magakuga, guiding you to own your own. Good morning, the Kuria Kevandini Matu Bypass, Mugoda Onyite, Ohute Tierami, Nane join you Gokorua, okay, appreciate na ihenya mono. Nalure kitobe tukoro tukidhi ni wadhine ma ya Naomi, nigetha menye, Naomi no. Naomi no nigetha tumumenye nigetha ukiambia wikire bisha yaku hari Naomi uria wana kana hihi wana muona na ndumuwi niwe uyu wi haha na niwe uyu uthakite muthako uyu mwega. Habari yako mzee? Mzuri sana. Ndio Moses. Mimi ndio Moses. Vaa mask. Mimi niko sawa. Vaa mask mzee. Sina mask lakini mimi niko sawa. Mzee, huwezi sema tuko sawa. Watu wanavaa mask kwa ina global pandemic. Sasa wewe mwenyewe umevaa mask na nikuchana tu na wewe ni client mzee, lazima unaingia hapa na mask bwana. Unaenda wapi? Si nimeandika hapo. Ati? Si nimeandika kwa map. Mzee, kwani umeandika kwenye unaenda ukasahau? Usiseme tu kwenye unaenda. Mzee, naenda Garden City. Mbona unasema mweki? Kwani mimi mbona unasema mweki? Angalia, unajua mnaona kama sisi dereva wa Uber tujaenda shule. Hizi ni mweki. Ando kuna shida. Mimi naenda Garden City. Mzee, kama unaenda mweki, unasema ni mweki. Unasikia? Si kusema maneno ya Garden City. Hata mweki ni watu wanaishi. Sawa, nipeleke basi Garden City. Sawa. Umeleta pesa ngapi? 120. Haiwezi kuwa 120. Kutoka hapa hadi mweki 120? Siendi mweki, naenda Garden City. Mimi nafuata mapu mzee, hata kama ni wapi unaenda, hata ukichukua matatu hapa utalipa 120. Sasa nimekwambia watu wako na shida. Mwisho 300. Mwisho 300. Hata kama ni offer mzee huwezi kuwa tuko na offer nini? Si niko na offer, kwani ni mimi si ndio hao wanasema 120? Nini sasa, kwani sasa mimi nikulipisha 120 hadi mweki? Sasa kwani ni wewe? Kwani nafanya kazi gani? Mzee, hapana. Mwisho ni 300. Mimi 300 sina. Hebu shuka uende hapo nyuma kwa sababu wewe hauna mask. Pale unaenda hata security is very hapa nyuma. Kaza wenzako wanalea watoto, wewe unalea nywele. Twende. Unajua direction? Siko hapo kwa map. Nakuuliza kama unajua direction mzee. Tukishika hiki Amburo tunaenda aje? Uangalie kwa map. Mimi sijakuwa hapa, mimi ni mgeni huko. Mimi na bebe yanga sio Kimau. Sasa si ni kuingia tu kwa hiyo map na uangalie mali. Naenda Garden City. Shuka. Tafuta mtu mwenye najua huko. Najua mweki. Shuka aje na nisha request. Cancel. Niseme nini? Si lazima uende na mimi mzee. Ile siku utapata shughuli ya sio Kimau, uniita. Toka. Hizo vitu unakula hapo ndio zinasumbua. Timu ikiwa 20. Ikiwa 20 na mweki yenyewe inakaa game drive, unazunguka kila mahali. Haya. Sione vaki. Where do they sava? Sama kadesa. Kabukuda. Igana kwa igana. Hata wazee kitu wanalea watoto unalea jera. Gai. Ugo ikarete hawezo wabusokithiria thutha niki. Chakavae mask. Ni tondu riu ure kuria rathie security ndiro nakuo. Kuhe nirarehe thina. Mask ndari. Beini ara gukinya. Why sister gia thimu akiniki? Ni ndio nende kaundu ka mwiki muno. Ndio kana ndo ikara mweno cio. Ndirakwiraga maita kana. Ni sorry muno kuri andu a mwiki. Ti personal. Mwiki ni muci mwega muno. No riu muthiro cio nyakinyire kuri arathi.
No yugo ni wadu umba mekaga. Ni fio. Fio ni. Aya. Awe Naomi wendo igua wega ndi andu mageithia haho merere twaria kuria ma. Na waciarirwo ku nigetha twambiririe. Mbere ya maundu mothe ni ngwenda gucokia ngatho muno ndu wa kunyita ugendi guku kwa uma uigirire no samba. Kabisa. Hama ritwa makwa njitagwo Naomi Jerry wa Kuria. Ni njarirwo Murang'a County, Kagema, itura ritagwo Tutho. Asa ture Kenya bendekie. Itura ritagwo Tutho. Murang'a. Tutho wa Karurie. Eni. Andu a Murang'a ni mari gathi. Asa tamenya tu sawa. Murang'a Tutho. Eni. Ne mami wao. Ni mami witu etagwo Felicia Nyambura, papa witu etagwo Rafael Kuria. Ndimendete muno muno. Ndamenya ni maranjirorera. Ndimendete muno muno. Gacoka ngithomero hau Tutho primary. Yeah. Uyu kana iro figwetha wira. Tibo cio riu. Wira ndwakiona. Wathomeire ki? Ugithoma ri Naomi ri weciragia ukwenda gutuika ki nurse? Doctor. Ngithoma ri kwaria ndieciragia ati no njike uguo ndireka thaa ici tondu mahinda macio ri uhoro wa usanii na acting bandu matiari serious muno monaga ta ri ithako utangiugire wenda gutuika ndagitari Ni murana gwithia andu a muci wanyu niguo riu ngithoma nie ndiari na idea ya ku no ndaktaga muno ndi high school drama kina ngahe nginya iheo gutuika the best actress no riu ngirikia college niguo ndokire ngidiscover this is what I want to do. College riu wathire guthomera ki? College ndathire Nibs Technical College Haria Thika Road. Ngikaya diploma in journalism and mass communication. Ngirikia. Yes. Ugicoka ukimiga parking. Ngiuga ni. Ukiururo gietha. Asa ndathire attachment Murang'a County Assembly. Kwa department ya communication. No ndiari ready muno gwetha wira ona ndoka ndiethire wira fiu. Ndiethire wira ona guku kurehe marua. Wahana gondra ivo ucio. Kithemba riu tikiru. Warutire wira uriku waku wa mbere? Wira wakwa wa mbere ri wa kwandikura ndaheagwo mucara ri ndandikirwo ni mundu witagwo Isaac maingi na nigwenda kumucokeria ngatho muno nyanyitiriire muno twarutaga actually ni last year titene twarutaga wira wa kwendia mucere ku brand kambuni ya mucere na kwendia matumbio hamwe which ni ngumucokeria ngatho muno ni ku Imwe ya kana iko asa iha Kasarani Nairobi ugicoka muthenya umwe ugiukira kiona ni urenda gutuika taxi driver riu ri muthenya umwe ndiri hau wira-ini ri mwanake uyu turathaka nake ri twarutaga wira nake riu rimwe ri kwika video gakwa ndekire ka mbere karia gathire viral muno ngamwiraga atiriri hindi hagoka mundu wina ngari mwendagia mucere nake eni uthie bitwe mwega inywe ri ngamwiraga hindi hagoka mundu wina ngari ri ukahoya safi tuingire tuika ka video hagikara tuikara nginya ta mweri hatire hoka mundu na ngari tungihota ku access hatire ruende mweri agiuka mundu na ngari tukimera atirire wendu hoye safi na kihoya safi na mundu ucio agithi mabeste bakugutie wari ngari akatobe tuoneka video kau akatobe tuoneka video kau habari yako mzee? Nzuri sana na. Nikauba ama nikako haka? Na kama washataka nikauba uko aje? Sasa unaanza madharau mapema hivyo asubuhi. Si madharau, leo tumeelekea ni kamera. Tunguo tu ndani na atuchori. Ito amare hivi. Ati atuchori. Atuchori unaweza shikia mrembo wako lakini huwezi fungua kama hujanunua no giri. Ati giri. Pao moja suruali ya ndani. Si nikaudaza. Ito na juzi nakuja na nini? Utu tunakuja na adabu. Sasa unataka nikuongee kitu na unaongea vibaya hivyo. Ni description JD. Sasa mimi suruali za ndani na naona ni kama hizi si zangu. Nitoa wasichana na uwezi fungua kama hujanunua, ni kama BBI tunapitisha kwanza alafu tusome. Sasa mimi na suruali za wasichana nipeleka wapi? Acha kuongea vibaya mzee. Unajua nikikuja nilikuwa dhani ni msichana. Juu kagari nika pink. Vile kama kusumbua kupark. Uko na yako. Unanyongea huko kwa mtaro wa. Uko na yako. Hiyo si mambo. Umekuja kunipigia dirisha hapa kuniongelesha vibaya. Mzee wacha kisirani. Ama juu kagari ni kadogo. Wewe yako iko wapi? Wachana na yangu. Siwezi, unajua nilisema siwezi nunua gari na struggle na vitu kama nguo za ndani.
Sasa mimi na struggle na nguo za ndani. Sisemi hivyo, tusiende mbali mzee, nunua tu tunguo. Leto siro. Sasa unakuja kuniharibia siku mapema hivyo yani. Beba tu, utaniletea pesa kesho. Sasa atina hapa madafu. Atina kuletea pesa kesho na sitaki. Kaimati. Sizitaki. Sema nishikia mrembo wako mzee ama tu unataka kuvaa. Sasa unaona baba unaongea vibaya. Ni tuzuri lakini usifungue. Nitajua je kama unaniuzia vitu mbaya. Thank you. Shika hizi vitu zako. Nakeguri atirire Naomi mwethaga mundu wina ngari na mukiaga mugikara kwa for long ucoke ugio gucambia mundu uria wa muoneria muona ngari Ona kumathukia muno ngari yo ndari ya pink yari ya white ndari ya pink au ni wangenirie tiniona nika pink na makamekusumbua kupaka sama kana tiari ga pink kima no reke gwira natural we mucinurani asa hizi hapana toga gekuringa itherũ hakuna natural we mucinurani na riu ri ni mwandikaga na script kana no ni gutheruka kiongo-ini idea koragwo ye entirely yakwa uria njikaga ndaigua ndina idea ndiraigua no nihote ku execute ri ngiragwo thimu-ini yakwa na ndi ngari-ini kana tukiaria na mundu niguo ni agweta kaundu ungihota go stretch ngakandika hau ndakinya muci niguo ngwambia ku build up turaini kiuguo riu ri iyo ni video ya kaigana iyo yari video ya mbere actually ndamikite last year na niramenyekire muno rita riri ni ndiu kana ni uhoro wa BBI I don't know BBI yagwetwo niguo ndamikire riu ri mundu amenyaga ati riu video yaku ni kuhurirwo thimu kana niki ndigiuga necessarily ni kuhurirwo thimu na no ni umenyaga ni views video ile irathie na njari ni iguaga instinct ni kwiraga ino video it is going to pave a way riu ri kadeo noyo murati nayo niwe onake hano tawe ucio rukanja niwe muru wetagwo Frank Maina mungiukire nake tugoka nake indi wengi ukimwire kaundu Frank Maina tondu ni reke ngwira shareholder wewe wakwa tandigana utanjeterera rugendo ni rututhio guthie kiroto giaku ni kiriku kiroto giakwa ni kinene muno angeci kiroto giakwa ni gutuika muthaki gukorwo featured in movies to comedy oguo ona ni nyendete muno guthaka films movie na no nyende muno nginya gutuika kuthie in Hollywood internationally. That's what I'm working on. That is my goal right now. No roraga iguru guku Kenya I must say my role model ni Lupita Nyong'o. Wow. Yeah. Niguo hau naho hau esawa. Hau nduri hana hanga kari gaka ka pinki. Hau ana chindo kupaka. Riu ri miandandukire. Uhotaga atia kuji sustain how uhotaga atia kuji sustain ni watigire wira uri hagati ya biru ciaku wa mbere ni ngoretwo mwaka uyu wothe kuma ndatigire wira in the beginning of 2020 yes niho ndanyitania na DJ Shiti niho twacemanirie ona video yakwa ya ngari ri akijetha akija I think we should work together na nigo mucokeria ngatho muno tondu nginya haha andu ira jamanitie na ugiuga ni utumite jamanie nayo like everyone in this industry andu na macokete magatuika very important people to me ni utumite jamanie nayo and I'm so thankful DJ Shiti. Tareke ngori atiriri kuri andu marakua ngoro tari ukoraga mundu aratinda mundu urahurira thimu nie ni thakaga na ndawe nginya thaka no ungi nyonithania ate na mundu ndehe muthako kuu kwanyu which ni uritu muno tondu ona tikuruhanaga na andu aria mareha hihi ungienda kwira mundu ucio atia tondu at the end of the day ni egukua ngoro ni kwihoka ati muthako wake ni ukoneka gwa Kameme kana kundu kungi gika video ya mbere ri ndari na mentality a very wrong mentality ati ngihurira mundu thimu ndimwire ni thakaga it is it ati ni ajio ni ajira ukatuthinyo ne wira waku no si rahisi hivyo no nginya urute wira you bring something on the table oni andu nikio wikaga oni andu nikio wina kio kwa sababu ndungiuka tu kunjira ati ni thakaga then gwitikio uguo you have to prove it na evidence ya wira uria uraruta koguo kuhurira mundu thimu kumwira by then ni thakaga njita wira njethera handu
tamba wĩtĩkie tamba ume hau ũrĩ kinyũkie makinya merĩ matatũ mbere ona andũ angĩ magĩũka gũgũteithia maragũkora when you moving forward. Hallelujah. Hau nĩ wahunjia. Rĩu rĩ thĩinĩ wahũrirwo nĩ DJ Shitiri waiguire atĩa nĩ gũkwandĩkĩra kwandĩkĩire nĩ wanageria gwetha andũ magũteithie nĩgetha ũthake na hĩndĩ ĩyo wahũrĩirwo waiguire atĩa? Ndahũrĩire thimũ DJ Shiti ndahũrĩire thimũ ndirikanaga ndauma attachment county assembly ndaumire kũndũ kĩndũ then I was so stressed tondũ nĩguo ndonaga at least now I'm facing the real life. Ndireterera gũthiĩ college ĩngĩ ndireterera kĩ now it's me handling my life nona rĩu ngageria gwĩciria nĩ atĩ ingĩka biũ ngona ona koma no njethe wĩra nĩgetha hote gũkĩrĩhĩra nyũmba rĩ ngoro yakwa ndĩrĩ hau nĩguo rĩu nĩ reke nyambie gwetha DJ Shiti nyambie kũmwetha reke nyambie kũmwetha nĩ ũkũmenya ndacokire ndaingĩria list-inĩ yakwa ya namba ngĩetha mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo hiwe media-inĩ angĩkorwo akĩmũmenya ngĩmwĩreka ũguo njethera namba ya DJ Shiti we wĩnayo akĩnjĩra ndirĩ no nĩ ngũgwethera no wamwĩra ndũkamere nĩ ngũheire DJ Shiti akĩndũmĩra namba yake ndietĩkagia ndathiĩ wĩra kũu twarutaga na mwanake ũcio rĩ ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra njĩtagwo Naomi na ndiĩkĩte video na ĩmwe no nyende niko shoot nitakupigia nĩguo mũndũ eragwo mĩeri 3 DJ Shiti ndoire thimũ yakwa rĩngĩ hakuwai ndeciragia atĩ toniona rĩu nĩ ndiramũhũrĩra nĩ agũtuĩka rĩu interested ndenda kũmenya rĩu nĩ kĩĩ arenda na ũguo nĩguo kũri ũguo nĩguo gũkora sio hivyo by the way I was proven wrong ti ũguo rĩu finally ndeka ka video kau rĩ like 3 months later rĩ nĩguo ndambire gũshare andũ arĩa ingĩona ta mangĩhota gũpush ndiamũtũmĩire tondũ ndamboekete mũno nake no nire tata renda ũthiĩ na mbere rĩu ndakinya mũciĩ hwainĩ ngiuga na by the way ndinamũtũmĩre tu ndĩmũtũmĩre nyone kana nĩ agwĩka ũndũ ndamũtũmĩra rĩ nĩguo akenire mũno ona ndamenyaga nĩ akĩnjũria huyo msichana ni nani? Are you for real? Imagine. Tondu wamuhuragira hatari kitu. Hatiri onake, hatire akigimwira nini akijira he handles ciaku cia Instagram, uthi Instagram yaku make it active, I will post it and I will tag you. And that is how it changed. And I'm so happy. Ngai gutiri undu atahotaga turathi na mbere na kwaraniria na Naomi Kuria na nirathi na mbere na gukwira ni nyenda guku underline kiria auga no nginya wirutire kuonania kiria wina kio gutiri mundu ungiuka gukuruturura kiria wina kio tondu ni uramwira no uhote we niwe muthaki no nginya wambiririe local ndungiambiriria international ona mutiri wambagio haha thi na ona thutha ona ungitura hurire mundu thimu agwikire atia na ndwambitie kwanyu no nginya wambiririe kwanyu na nigetha Ngai agutware kuu kungi turathi na mbere na kumenyana na Naomi na nigetha atwire hihi agukorwa agithie na kuna atwire ta muiritu ri ukoragwo wina mathina mahana te tondu no uri cemania na andu marenda gutake advantage na tio makuhete kiheo ni Ngai ukuhete na no nginya wikaranie na andu uguikarania na andu na njira iriku ndio ngukutwara kuria kwa Farmhold Ventures Limited na nigetha nao mathi na mbere na gukwira uhoro wa gukorwo mena mugunda kuria Sunrise Garden Matu farafraini ya Kivandini Masinga bypass ehutetie rami brotishi ni cia either vaneka maredia 179,000 only ukariha deposit ya 50,000 icio ngi ukariha gwa kahinda ka mwaka umwe 12 months magakwira atiriri ni marahe ni mathiaga na mbere na kuheana discount kuri aria maragura cash o hamwe na kiama ni matwaraga andu kuona broti o muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday nyondo horo makiria ndendo macerere kuria Ruiru Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana mahurire thimu kugerana na Beno nigetha woe broti cia mbere 0700670220 0700670220 kana 0700667922 Farmhold Ventures Limited guiding you to own uthi umetie photocopy ya title deed na nigetha wigwatire mugunda kuu ni rathie na ihenya muno by mwaka ugiuka broti cio kendio ciringi 500,000 please thiwoe broti ya arami na nigetha wigithie na Farmhold Ventures tugicokererie tuthie break na nigetha Naomi akude mai na nigetha tucokererie twire kiroto giake riu gimutwarite nginya hana nigetha kumiririe onawe ati no uhote nginya utekunyitwo guoko ni mundu. Good morning na no tugutoga in Jesus name. Excuse me, neithua cio kuo o ringi kithi guku thoko ya how low njitagwo
Gisingisia aka mutu wa nduthi ambao mundu wa nduthi ambao nituthiete na mbere gukwenderia nduthi ya TVS na ciringi 20 peke yake. Muvira we mwana waku no uri ndathi kana ikorobia kana uchanuke uigire M-Pesa hare happy bill 777892 account wekere bid yaku ya the bill na mwanya ha amount ikira kivao ino nduthi ikoro yaku kiuria nigiki how low can you go ugithie thi tinya ha bid now. Oh yes, bid muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njeru ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rurenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 777892 account number wekire bid yaku arafu KTV dukeyohe na jamu nayu tuma ciringi 20 thaa ici todo auction irathira ica ikuhi. How low can you go? Jetagwo Lizi muthoni wa Nyoike, principal wa Nibs Technical College ona Imwe Hotel Kirishwa. No nyende kwaria uhoro wa andu maretwo sponsors. Mbere metagwo Sugar Daddy na matoire kuo kinyo hende ya Queen Jane akiaragia maturaga kuo. No riu ni mokire na njire ngi ya mwanya muno ni tondu uria nao maundu magirite na mbere hihi aria mari kuo riu ni makaingiha muno. Airetu itu ni maingi muno ni ara marathoma o ta uria mukioya andu anini riu ni maragithie makiongererekaga thiini wa bururi na magacoka makaheneka ni tondu hihi aciari mena ciana ingi mararera na moka ma universities kana colleges kana na mathukuru-ini magakorwo ni mende kugia na lifestyle ya hau mbere. Ukona muiretu ni arora njuire yori ongi akona no nyende guthondekwo njuire teyo oria kerwo ni ngirinya muiretu ni ende gwikira ngui hano na oria ngari ni yagirwo na savinge spare kia koragwo nayo ni akua hata ukora nyumba yaku ni hatirwo kurehirwo kirori gia kuo indo ciothe kinya tukuo turia aragurite ni atui ciothe ni cia kuo. Koguo ri ni kaba ni kuikara muturire waku uria uhana rumirira mutaratara uria wagio ni ukurumirira wa githomo uthome urikie ugie kawira gaku wikurie. College ni guthomagwo no urathoma kinya mitigo ya nake aria mwenao. Jetagwo Lizi muthoni wa Nyoike, ngoragwo ni principal Nibs Technical College na director wa Imwe Hotel Kiririshwa. Sunday no tariki 15 Synagogue of Hope Church Kasarani ni maragwitira prayer day kanitha-ini yao haria Kasarani hakuhi na ofisi cia DO. Igongona riri rikambiriria thaa 7 cia miaraho na ritongorio ni Apostle Teresia Jenga. Kameme TV nĩ ĩgakumemerekera igongona rĩrĩ kũhĩtũkĩra Kĩgoco Live kwambĩrĩria thaa 7 cia mĩaraho. Ũhoro makĩria hũra 0722 337 140 kana 0723 102 748. Good morning, turathi na mbere na kunyitanira guku ni gwa Kameme TV muthigi wa rurire tukithie na mbere na kuona taranda iria Ngai akorirwo agikira thiini wa andu ngurani na tukoragwo tugikurehera mundu na nigetha ndukaneire we no menye onawe no ukinye hau. Njiraga mundu tiga kumakagio ni andu utindaga umakite sijui nani ali akunisalimia hakunichukulia simu. My friend, hii dunia ni yetu sisi wote. Kanyanga kama wewe ni mmoja wa wale waliumbwa na Mungu utige gutinda ugishiria no nginyo nyitirire mundu onawe ukinyite mbere ri tiga gwituaga nowe unginyitirira andu. Menya bururi uyu ni witu iheo iheanagwo ni Ngai angenda gugutunya no agutunye koguo teithagia hadi na kwira uteithie mundu wothe tondu ungitwika Jesu ungihota teithagia no giage na ngoro njega ona no wage gukorwo giteithia mundu no ukagia ngoro njega towards mundu ucio na nigetha mundu mothe magirire. Twina Naomi wa Kuria tugithie na mbere na kumenyana nake na nigwenda thie na mbere na kushare, click the share button thini wa Facebook page itu tukoragwo live na nigetha mundu wothe uratwirorera akorwo akinyitanira na ithuĩ na nigetha tukorwo tukihunjia kiheo gia kairitu gaka gitu twendete kuma Kuria metumi ndigimaguru. No mbere direct nyombe ngorwo
acknowledge andu aria marathie na mbere na gukorwo makinyitanira na ithwe. Mundu ugwitwo Paxson Shege kuma Kuria ihiga iguru ni arathie na mbere na kunyitanira na ithwe. Ngakiona WhatsApp group Kameme TV Kenya WhatsApp group na ndirona andu mekwita the diehards ya cia Kameme the show no marathie na mbere na kunyitanira na ithwe matongoretio ni mundu ugwitwo wa Madathi. Mundu gwitwo Kefa Kinyozi, Sarah Bay Aseno mwaneki wa Hana, Gilbis kuma Kuria Seattle wa Goan, mundu gwitwo Thuku wa Kahenya, Kare Steve Nyox Sefas wa Keiro wa Murena, Joseph Dafaruga Dhonishege wa Cookies, Judhufu Gatoge Msafi, Diva Kaebu, Ruth Krani 051, Sam Kush, mundu gwitwo Shiro wa Kubwa Seeds and Naivasha, wa Monica wa K South, Mushiri wa Gataga, Simon wa Dageka, Margaret Mwogi wa Ige, Kiro Shiro wa KBK, Kagenyi Marimari Martin Karugu, Kage Shiro wa Kahua Raini, Ndi wa Karen Gideon Wanyo, Ikemwene wa Eric Bakita wa Naivasha, Sam Wajira, Catherine Wajogona, Wairimo Digital Live, Alice Alicia, mundu gwitwo Lydia wa Mathai Muge wa Olkalau, Gadua Sky Link Kuria gwitwo Olkaro wa Joki, Kama wa Chapo, Dungwanya Braflapa na original Wanyo Ike wa Kimani, Wanyo Ike Kimani Wajiko, Steve wa Manchester. Good morning, inyuo the dakoro gemugwetana, aria ngirutaragwetana ni gukorwo githoma thiini wa Facebook, click the share button na nigetha tukorwo tukihujia kiheo gia kairitu gaka gaitu na nigetha nake Ngai amutware na mwambararie. Wai warangu hujairie. Naigua mundu retwo Gilbis. Ni mwega. Otire kindu kingi ungeigua. Geithisi mukinyire muno. Ena ritwa ria goro. Gilbis ni mwega. Ena ritwa ria goro. Etiguo akoragwo mbugaithie kwanza akoragwo Seattle. Gilbis utioyaine no ritwa riaku. Ni uriendete. Nira jajamura. Ndiramenya niki. Ritwa riu rikoragwo ririega muno ria Gilbis. Ciamukira ni ciaku. Nigumwira oro cio riu ri tugithie na mbere tuma haha hari ri tugukinyite ha no urathie na mbere ni uracemanirie no ria na no murathie na mbere na DJ Shiti na no murathie na mbere na gwaka video ndake ngorie tiriri ni tukoretwo tukiona andu aini ndanathie magongona mao na ni so unfortunate ni ndihithaga makorwo magayukanite kuna klasi ya chini klasi ya juu ndacuthiriria uri andu aini maperformaga kwina klasi ya chini klasi ya juu klasi ya kufagia klasi ya mwenye hawezi shika microphone karigwa tiriri inyuothe muri aini na kuri mundu wi thafarini ya o mundu etha thafarini yake na Ngai niwe unyitaga mundu guoko kwanyu gukoragwo kuhana atia kuri athaki ni kuri klasi ya kufagia niki urahuhia klasi klasi ya kubebea watu slippers undu wa mbere wangecigwe ndomenya atiriri for you to be served you must serve. Yes. Nwanyita ni undu umwe ona kuri acting ni rimwe ni njamanagia na andu ngaigua I'm so inferior and I'm sorry to feel that way. Yes. Tondu andu uria marakuonia ni marakuonia riu we ona no kihata kura kiuga tondu ukihata but it is very true. Andu kwina mugayukano munene muno mundu nenda gukuonia ni tukoretwo ho na ndungi bicana na mundu ukoretwo industry ni exactly no maundu macio ni mapenaga muno ungienda kwariria you see now no ni joy wana korana na mundu na riria wahuhia ni ndamenya ona utanjirite wana cemania handu kaigua ngoro ni yarikira ni undu wa mundu uria go treat tondu uguo uga go serve no nginya mundu a serve no mundu ucio ura serve ri arago treat atia exactly, you see exactly. Ungienda kwariria athaki na asanii umeri atia ni Kenya biajaririe iretu muno tondu ndi muiretu. Yes. We muiretu gukorwo we usanine na to usanine ona wira-ini ungi wothe ni urabatara muno gukorwo no uhoro wa gutua matua muno na kurugama na maguru maku tondu no one cares. No one cares. Gutiri mundu enda kumenya kana uguthi kurarokirira kana uguthi kurarogika atia. No one cares. Koguo you have to be there for yourself 100%. Udororaigwa it's a no, let it be a no. Ranyita. Undu ungi ni uhoro wa gwitikia ati no nginya you must offer something for you to be helped. Oh yeah. How you know key point? You don't have a genius. Nirire na niwega umukwo. Kuri andu kuri airetu mathiaga kwihotha na matetitio muhothi. Tondu mareciria wahotha
ni ukuheo ngoga kana uraigua tawe na thire wa mundu Exactly. na ni undu wa thire wa mundu no nginya wihothe mwiri waku tacokera hau riu we niwe pastor umuthi njokere njuge atiriri uhoro wa gutuika muiretu na uhoro wa kwenda kurugama no nginya ko uhoro wa gutua matua muno na kurugama na maguru maku na focus focus muno tondu reke ngwiro wa ngeci nona kindu giothe agikorwo wethire wira uyu na professionalism yaku your professionalism will maintain you here. Yes. Whether wira na njira icio nicio cigu ku maintain how and that is not work, you're being wasted no anyita koguo no wega andu makamenyaga si must to nginya we no urugame ukinyikie baby step ukahora na ngai kwengwire ngai ari wandaga faithfulness journey process niguo ranyita yeah. Na ni undu wa hunjia ingi gukorwo makiomukira in this contest uguo wauga mundu urenda kwihotha na ndetitio muhothi na wa ahunjia cio mage expect kuhotherwo hindi ciothe mugai ni endete mundu mugi na ahunjia cio riu me expectaga tondu ni monirie uguo ri onawe muki no uguo gwika koguo ona matikuragia makoragwo metereire wihothe. How do you maneuver ukoragwo ugithie atia nigetha gutigirira atiriri ni wahota ku balance between muhothi na muhotherwo nigetha tukamahe expectations nyingi? Njokete rungamenya uguo ndirathingi karaganagia na nduri ni raithi muno wa ngeci nona muhinde ciothe mwari na mundu no kageria unokamuonia uri urenda na this what I can do, this not what I cannot do. Yes. Ino niyo mihaka yakwa na ndungikira hau. Yes. Ni magukoima wira niguo ni nithiete auditions kadhaa. Oh yeah. Na ngero na ngiuma hau ngero hey you are the best. Yani we no watukenia. Twagwita mande. No thutha wa audition yo ukandikirwo message. But simply because nyu ndo awira atiriu uhane no. Baka expect you nawe ucokie guoko tondu you are the best. Riu tugicokari we are the best. Tugicokaniria moko. And it happens and it's so unfortunate. Koguo kuri uranjira atiriri ni undu wa dignity ya muiritu ri be ready to sacrifice some of the opportunities ati ni undu wa gitio giaku. Exactly. Etikira ati ni ukaimwo mawira kundu muno ona tiko muno ukue ngoro riu arafu riu ucokio kuri na riu hau niho uhoro wa purpose uingagirira tondu nona wageci ugituika ati wathi guko muthewerwo no wathi gukwerwo no na tokorwe ni ura feel ni uraigua ndurenda gwika uguo marenda, you don't want to compromise. Hau niho riu uthia weciria why am I doing this? Yes. Ndirekwa uniki. Yes. Wina goal wina urenda ku achieve hau mbere maundu maya matingi kugiriria Ngai ndakuherithagiria kiheo-ini giaku. Exactly na Ngai nakoretwe mwihokeku muno kuri ni tondu ni ngoretwe ngicamania na andu aingi a muthemba ucio muno True. Na ni tondu wi muthaka Koki brush na niguo kurumite mundu wa taxi. Thank you muno no undu raingenda kumera ni ati it is possible, si must niguo si must. No nyenda waririe mundu utoi keheo kia mundu Ngai herithagiria mundu kiheo-ini giake no kuri mundu urona Naomi ageciria tutashindana by the next year ile kitu nitagongesha hapa not because ati ena taranda no nyende waririe mundu wi mashindano-ini na mundu na umenye kwiragwo bahati ya mwenzio silalie mlango wazi ungiariria mundu ucio mwire atia? Undu wa mbere kiheo kiria Ngai akuhete ri ndahete mundu ungi. You are unique, you're different, and being unique is power. Nuranyita. Koguo uhoro wa go compete. Being unique is power. Yes. Na spirit of competition irehaga mostly irehaga failure muno tondu you're doing this for the wrong reasons. You're doing this for competing, you're not doing this to achieve kiria urenda. Koguo ugetake competitors aku as a booster. Nire mwenyonaga teru ndonaga movies ya Kenya nisi ingira Netflix and I'm proud. Did feature dio nemwe. I'm proud. I'm like wow, Kenya we are doing it. Dona ando ni mara win awards gakena muno tondu nona dogigia na wiru na we in the same field. True. You in the same field. No ginyo kama kenero kamenya haya laini ni rathonga. Koguo ungikaigwa wina wiru hena gathina hau gukorwo ti laini yaku. Wega gathio kageria kurima hoho. Hoho nigo gwetekira. Cia ngirini. Musambania muno. Riu ri who is your best female actor guku muni muthaki uriku muiretu wendete muno guku bururi witu wa Kenya na umwendeire ki na niki? Wa mbere
muthaki uria nyendete muno when it comes to comedy, Auntie Jemima. Na no mutwarane. Auntie Jemima are in my vision board a very long time ago. Ona itamusamanitie nake, ona itamenyete kuria ngamuruta, ona itoy atia ndamwandikite gabita yake ngamandika gwakwa ruthingo-ini. Exactly, yes. Wow. Geraga rocinde Kwa ndokira. Auntie Jemima we Beyonce ona we muiru. No endo matina ya bicho cia Beyonce. Eni na nigoda kumucokeria ngatho muno wa Auntie Jemima tondu ni discover what I have na kejeta, and she has been so good, yani beyond even more than a sister. Wow. Na mutioyaine. Na tutioyaine ona na twasemania like strangers. Hoine ucio ni gwajirire, by the way I like you and I think we should work together. I cried. Todo it's crazy when you're walking through doors that you prayed that they could once open. Okay, ona mirago ya Ngai iria wendete. Iria wahoire ati riu nirahinguka and you are walking through. Riu Auntie Jemima ni anyitiriire muno, and right now turaruta wira nake officially, which ni aradeithia muno ku grow. Yeah. Ni wonete tarageire muthuri tondu twatigire twahoya haha. Kesi menene. Kesi menene. Jemima ni twakuhoera. Jemima ni mundu ni mwega muno. She's so kind. She's a very good woman. Riu ri muthako ri mukoragwo mu prepared tigari waku tondu waku ni gutheruka hakiri ni thina mwina andu tari ta DJ Shiti ta Jemima ni go prepare mu prepareaga Jemima nino juge she's such a genius. Jemima ideas yake si flowaga even from nowhere. No narako natural. Dastra agora kwetha mathekania make. Nikendukulu. Nie ndio Dastra agora nikyo nyona ye akoragwo natural. Aciarirwe muthaki. Eni no rugwe kundu kungi tuthia tuga script tukahiyo line ciaku kero kugo. Talk about patience gweterera. We ndara kamera iriku Eno. Patience, wetereri, kwihoka, hope, Yes. virtues iria utabatie gukorwo ukiaga tondu life is a process, life is a journey. Yes. Ndugikira muthi wigwatire maundu maria warote iria ati rucio uhoro ya ukinyukia ikinya rimwe kahora uhoro wa rugendo ru niruo Ngai aguthomithagia nigetha na hindi rukegwatira kiria urenda ni ukahota gutia rugendo rurio gereire. Koguo no nginya ugakorwo wi mundu wina wetereri, no nginya ugakorwo wi mundu uraikia maitho beyond maundu maria marakuhapenera hindi yo. Akoro ni mathina uragerera ukarora mbere ya mathina macio, akoro ni rejection, try and look beyond the rejection. Nego. Yeah. Ni ugukorwo wi a star tondu Ngai ni gwendete ugaimeni. Amen. Riu ri industry no ikoragwo na thina muingi wa dating, marriage. Wena mundu twambiririe hau. Okay. Mundu ndiri na mundu. Nginya potential. Ndui potential ti mundu. Hati mundu urona, yani aria othe ucamanitie na wati uronekana tena. Okay, reke njuge atiriri. You are serious na nikiuria kia wendo. Reke njuge atiriri. Ndi kwa hinda riri ndiraigua it's not the right time gukorwo ngiingiria na Ugakorwo ni mundu urate. Asa. Ugakorwo ni mundu urate. Na atiriri ni wega go channel energy yakwa tondu Ngai at least ni arahingurira murango. So no mundu ka twambe twire mamu wanyu atige kwamba kwirorera. Utiga kudwa ko ni mundu uraruga. Hatiri ndi na mundu wake. Were ndi. Hali nucio wakurakariri uguo ba. Bikwenda kwari uhoro sitamenya. Wewe reke ndimuorote. Wewe. Niona. Leure kiroto giaku ri ungienda gukora wikinyite hagwa kahinda ka miaka igana. Kiroto giakwa kwa ihinda riri ni gukorwo ni gradually grow ukwaga stagnant guthie gikuraga ndenda I am a brand right now. Naomi Kuria is a brand. Ndenda go partner na big company, ndenda go partner na media houses, ndenda go partner in big film project in Kenya, and I'm hoping for the best. Yeah, I'm so optimistic. All the best. Yeah. All the best. Ndenda waririe artist area coming up artist ugeithanie kwanyu kuria Muranga ugeithie andu aria othe makunyitite guoko na nigetha tukorwo tukirikiririo twire handles ciaku Twitter
Facebook na nigetha tukurumirira nginya YouTube. Okay. Reke nyambe njĩrĩrie artist. Ngwĩra atĩrĩrĩ, ti raithi ndigũkwĩra atĩ nĩ raithi tondũ ti raithi. No nĩ ngwenda gũkũmenya ngũkwĩra it is doable. No ũhote onakorwo ti raithi. Wambe ũmenye atĩ hau ũrĩ thaa ici no ũbatiĩ gũkorwo. Hau ũrĩ tiga gwĩke pressure atĩ that's where you're supposed to be. Na hau ũrĩ nĩho ũbatiĩ kwambĩrĩria. Tiga gweterera mũndũ oke akũnyite guoko. Tamba ũrũgame ona nĩgetha andũ magĩũka magagũkora wĩna kĩndũ ũngĩmonia. Nĩ wanyita? It is doable, it is possible onakorwo ndikuga nĩ raithi tondũ ti raithi. Ti raithi tondũ hatirĩ bata ũmaheni. Ĩni. Njoke na mũciĩ ngwenda kũgeithia mami mũno. Mami nĩ ahoyagĩra mũno mena baba witũ mũno na nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho tondũ nĩ manjĩtĩkĩtie mũno na ndamera nĩguo ndĩrenda gwĩka. Manjĩrire okay, follow your dreams. Thengiũ mũno mami mũkũrũ, mami witũ mũnini, andũ othe nĩndamũgeithia mũno na nĩngenete mũno. My sister Karen, my brother Karori, Shiko, Glow, yani my friends ndamugeithia muno. DJ Shiti, thank you so much. Anajua aterere. Ugaga aterere DJ Shiti aterere ni thank you muno. Auntie Jemima, words are not enough. Ni thank you muno na yeah. Ngai wa moyo amurathime muno. Social media handles yakwa ni Naomi_Kuria, that is on Instagram, Facebook. Naomi Kadashike handle uthio Kuria. That is on Instagram. Facebook ni Naomi Kuria. YouTube ni Naomi Kuria. Na Twitter ni Naomi Kuria. Thank you. Kuria tukwenda gukurumira muno ni YouTube auga ni Naomi Kuria. Yeah, Naomi Kuria na Instagram. Nikuo kuri hagado. Nikuo kwina indo. Nikuo kwina indo. YouTube Naomi Kuria uthio subscribe kana kwira gwa gwika atia. Niku subscribe ndo nahetia. Inahetia. Iyo ingĩ nĩyo watũtanga kidogo ya underscore. Rĩu rĩ nginyagia hau rĩ, unless you have anything else kuongerera ndenda tũrĩkĩrĩrie nĩgetha tũine. Okay, ũndũ ũrĩa ingĩenda kuongerera nĩ atĩrĩrĩ, mũkundania wa maĩ onawe nĩ ũgakundio. Hallelujah. Ako nĩ ũkundagia mũndũ maĩ nĩ ũgakundio. Kũrĩ andũ manyitĩrĩire mũno. Lois Jerry mwĩna So God bless you. Next time tugicemania ri tukoerwo thimu ni secretary todo ni manager todo views igakorwo haha to niguo Ngai endete. God bless you. Amen. Thank you so much. Thank you. Tumana Naomi agithii na mbere gutwira uhoro wa kiheo giake na ni atwira ugiginyane ndukanetigire no tigage kuiguaga uru ati tondu andu aria angi me mbere yaku kenagirira kiheo kia andu acio na wewe hau mbere ri ririkanaga ti wewe twarire hau si wewe umejipeleka hapo na dakika yako kurudi nyuma ni moja. Heshimu watu tu na ukorwo ukimenya ati ni Ngai sustainaga iheo na ritwa ria mundu. Good morning. Tukorwo tugithiko kuria kwa Farmhold Ventures na nigetha tukorwo tukimenya maundu uria marathie na mbere tugucokereria na Penta na nigetha maundu tumenye mapati mahana atia. Good morning. Tugathie haraya na nigetha twina Naomi tuthuguthe kidogo na we Gilbis no wagaithio ni Friday Gilbis kuma Seattle. Hello. Tugathie haraya twina gathina kanini muno ka DJ no ndukamake rwimbo no tukuruona na no tugutonga in Jesus name. Njitagwo Geshuka Kariuki kuma county ya Nyandarua. Wagwan selector. Yeri pandigire na madharao ugekombora agithura ifotefo ukiugo kwenda tumaica twicama tunini twega ta thimo ya China.